Mugi ni mutare leu tabarira ya taukirwo nirikite gukinya hakuja leu tunyamo twi muoyo ni ukite ni tandu wakwe utaukirwo makiria uhoro wigie mirimo thero na ciubeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku nyitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agihotiriria kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kwetukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamo twi muoyo nduka hatuko ukothome makiria no taukirwo kuna. Oh, thank you very much. Karibuni sana mwerera bitu kutokera tafarere ito ya taukirwo. Oyo muthenya mwega muno muthenya wa Saturday na turakiuga ni mweri mwega muno mweri wa July. Na tugaishokia ngatho tondu njui ni turanitwo ihinda rinene tutikoretwo tukiri hamwe mwiroreri no umuthi twi nawe tabarire-ini ino nie njitagwo Kimani wa Emmah na nie njitikaga Kathi K ni twacokereria ha mitambo-ini nigetha tutwarane hamwe na inyue tutaukwo makiria uhoro wigie cells and microbes tutirorete muno bona Kimani turambite guthie karikizo kanini gutiri undu tabataraga kuhuruka no riu ni twacokereria nigetha tutwarane nawe mwiroreri haria twatiganiriire. Wow, thank you very much mwiroreri wakwa ni turanitwo no tutirorete na njira njuru na nikio turi ha nigetha tukorwo tugitwarana hamwe nawe thie na mbere gututua ceceni na mbemwe na tugacokia ngatho cia mwanya tondu andu ario makoretwo magitubuatirira kwetukira kora tuatinyi mutwe Facebook page ona kuria kwa Oge Media tugacokia ngatho cia mwanya tondu ino ni gikundi kimwe ko kenyitanire na giki giko responsible ni tabarira ya taukirwo kana tunyamo twi muoyo atongoretwo ni mutaramu Grace wa taukirwo ucio no ko gituteithiriria na details ira ciothe tuko tukiana thiini wa program ino tukauga ni wega mwiroreri uthina mbere gutufollow na ni twarikia guka ni twathina mbere na topic citu nigetha tugukuririkanagia ati ithuĩ twi ha nigetha tuhote gugubundithia maundu maingi megie cells and microbes na gitumi gitu kinene gia gutuma ati tukorwo tukirehe topic ino kana tukorwo tukiareria direct ino ni tandu ni tuonete ati kiumbe giothe kiri muoyo ni gikoragwo na cells and microbes na nikio gitumaga kiumbe kiu ki muoyo ri kana ni momera kana ni mundu nikio gitumaga mundu cakorwo ari muoyo iyo niyo interest nene ithuĩ twina ta team Oge Media na tukanyitanira hamwe na taukirwo nigetha tuhote kumufundithia maundu-ini maya megie cells and microbes. Na tugitigana ni twamwirite twacokereria ni tugoka kwendereithiria ciuria imwe iria mworitie na muthenya wa umuthi turenda tumurike kindu gitagwo allergy. Hihi we muthikiriria niwe allergy ni ki? Ni ngwenda tucoke tumaririkania atiriri ni wega tucoke tondu tutikoretwo tugika ngwiciria tukoretwo twina wairimu the bina ni ikoragwo tugika tabarira ya ciana na bado ni rathi na mbere tondu ciana ni turacibatara gukorwo cigituthomithia koguo we are just updating catch up ya maundu maria mothe turathi na mbere gwika na hatukoragia tukiurania niki na niki so na tondu ndio makoretwo magituria Kathi K uhoro wigie allergy kana maundu megie allergy nikio twihana getha tukorwo tukimabundithia ndeto ino na giki maundu ma megie allergy ni andu maturitie ciuria icio nio maratuma tukorwo tukiaririria haha koguo matikarigwo niki koguo kiuria giaku kioria waturitie allergy niho turathi imwe kwa imwe so reke tombe tungire imwe kwa imwe kire githia na mbere kire githia na mbere ni ati allergy ni njuandu makorwo makiuria uria thi ikorwo githia na mbere na allergy ikorwo igikorwo ikirehe maundu maya ikorwo ikionania kwetukira immune system yitu ne ikahota ku interact kana gwika kindu gitagwo ku react na maundu maria marathi na mbere thiini wa maria maturigiceirie na nikionaga ati kugikorwo kwina kindu ya detect na ni kindu kiratuma ati undu fataranite thiini wa mwiri wa mundu kana ndara adapt na environment no nginya immune system ika react na niho allergy yukagira na tukona example hena example tariu ingikorwo nie Kimani ndena tuhuthire kanyau ne nyitete kanyau no gatirani affect no reka ngikorwo kanyau kau ne karakwa affect ukwambia gukorora ukiguaga ta mwiri waku utara react wega no ndwaru kungururia nyau eno enaruo kana wena allergy we koguo mwiri waku ni ura detect allergy kuma nyau-ini iria na no ngenda tombe tukorete riri thiini wa kindu gitagwo cellular level ni kigithia na mbere thiini wa murimo wa allergy na kwina kindu gitagwo riria allergen kana kindu ta pollen is called the ringi wa mahua na ugakora ati riria ringi pollen kana yaingira kana
undu ucio waingira kana to particle tu twa pollen tuingira thiini wa mwiri waku kiria githiaga na mbere ni kiigua andu maingi magia thimura na maika maria mangi nyamu iyo ikoragwo ikiinainia kindu gitagwo antibodies na antibody ikainainia antibody response yayo koguo riria nyamu iyo ingira thiini wa mwiri ni tumaga kindu gitagwo antibody ikorwo ikirespond tondu yaingira kindu gitabataranitie thiini wa mwiri nikyo ya kindu gitagwo ya overreact na andu mambe maririkane atiriri ati antibodies ri sikoragwo si party kana si kindu thiini wa mwiri na ikoragwo ikihota go protect kindu kiria gitakoretwo gikimenyekana thiini wa mwiri so antibodies cingihota kumenya he kindu kiingira thiini wa mwiri na yona kaundu kau karathi na mbere kaundu sawa ti kaundu gakoretwo gakiriho koguo ni tandu wa kindu gitagwo immune system ri ugakora ati mwiri ni wahota ku overreact kwetukira antibodies koguo ugakora ati mwiri waku ni wambiriria ringi kurehe response ite ya gwathimura na maundu maria mangi yes na response iyo ni otonania etagwo response iyo eririsagwo ni kindu gitagwo histamine na histamine tukerwo histamine ni chemical ikoragwo ithiini wa mwiri waku iria tumaga mwiri waku uhote kweheria kindu kiu gi thiini waku example ihote kweheria kindu kiria onoko tuge yake tuhena example agikorwo he kindu gi thiini wa iniuru riaku no nginya hakorwo mwiri waku no nginya react na histamine nigetha cells cia mwiri waku cia kana cia maniuru cihote guthondeka kimira kiiganu gia kuhota kuingata kiria gi thiini wa iniuru riaku yes na kiria githia na mbere riria gwathie maundu macio mothe wakorwo gweta kathikeire ni ukwambiriria kuigua iniuru riaku ndio ingithira ritwa riu atia ukaigua uria mundu igua guthigitha ukaigua tari urarara ku ni urigua urarara ku no igua gwathimura nikio na andu ingi mangigua tari fulani ni wathimura kandi mwiri waku no akorwo overreact na substance yo kathini wa maniuru maku na ugakora ati ringi ni kuhota gukorora muno ni tandu kimira giaku no gikorwo gigithie thiini wa mumera waku ni tandu kimira kiria ni giakorwo gigithondekwo tandu mwiri waku ni wahota ku detect ati he kindu kiingira hau ni hokoraga andu ngi mathimura muno na ningi ni wakorora muno tandu kimira giaku ni giathingina mumero-ini waku nigetha githigithambie substance iria ciothe mwiri wa react kana antibody iria reactire nigetha yatuma kugie na kimira kirathambia mumero waku na nikio kwa andu ngi mathimura muno ugathimura maita ta 10 no andu makarigo ai niki giathira mbere ni tandu mwiri waku no hota ku overreact na wahota ku release kiria kirathi na mbere guthambia thiini wa throat yaku kana maniuru maku kana ukorere muno ni tandu substance iria kana kimira kiria ki produce ri nigetha githigithambie substance icio cikorwo cikingira mwiri waku na ni urakora muno ni arakorora muno na ni areka kindu tureka ni arathimura muno yes na the same thing happens kuri irio riria twari irio he amwe mathukagirwo ni irio icio he mundu gukora ta riu nie no ngoro ndina capability ya kuria matumbo no we wa maria magaguthukira allergy igakorwo ya bururukite iguru nundu wa matumbo maria koguo hau ni takuga riria twaria kindu miri itu ni react kwi allergy agikorwo wina allergy na the same thing ni happen thiini wa miri igato histamine ni happen kwira guts ciaku ati hena kindu ubatie kweheria thiini wa mwiri waku na oguo wikoraga it's either utahike kana unyitwo ni diarrhea nigetha kindu kiria gi thiini waku kiratuma unyitwo ni allergy kiehere alright gwicira no turathi na mbere guthumithia horo wigie cells and microbes na mothe turahutirerio giri allergy etandu kuri mundu ucio rajo ni kuria niki turariri muthenya wa mothe oguo no twikwihoya ucomment hau na tuguthi na mbere gutambura na urie kiuria giaku na ukenda topic yothe tumihutiriria ri ithu tutatonya mutu imwe kana team taukirwo ri ni tuko tugithi na mbere gwika ati koguo respond yaku niturakorwo tukimona mwiroreri tugathi na mbere kurigwo karike tutarakugweta koguo ikaro hamwe tambo-ini na ni tuguthi na mbere kumu recognize na tuma recognize na njira ino mutaramu ngirisi no kaga gatagati-ini behind the scene tono orakorwo gitutongoria ne ukora kiri text icio na njira ya mwanya nigetha akorwo agigucokeria kindu kiu kingi ni turathi horo wigie allergy at least nitahutia allergy
cia riria urathimura na maundu macio mothe megie riria uraria na kana riria waingirwo ni rukungu so that is story gira kindu gitagwo mwiri kuri mundu hutagio ni kindu no hutio ni taru he kindu gitagwo rwamba ni riria uthiete thara-ini ukigwo ni wethwo na ni waimba na he mundu ngihutio niguo age wika ati so for example gena example kuri mundu nyita thabaina ndahiaga no we unginyita ni ugucina yamenya niki githia na mbere he mundu ngihutio ni rwamba atunde na we wage gutunda we he mundu ngihuti agitambwo ni kindu wege gutambe kiage so it depends skin yaku ya react koguo turathi kindu kia mwisho kira turauga ati ni kuri allergy ya ngothi na urakora ati ni wakora ringi ni waimba ni watunda na ino ni kuga atiriri tando o kindu ni kiri thero ni kindu munyite ya bega kira kiratuma tuthomi tando o kindu giothe gikoo kihusikite na indo cietagwo thero na microbes so haha ngothi tando ni ri indo cietagwo thero ri ni ngothi ni ri thero yayo ri ni akorwo kirespond kana ekaheana signal na signal thini wa mwiri na ugakora ati undu ucio ni akuonia atiriri kindu gigitibataranite thini wa mwiri waku so ngigakora ati we wathi thara-ini ni wambiriria kuimba wina allergy ya thara koguo avoid guthie thara-ini tondu mwiri waku kana thero ciaku cia ngothi ni ciarega ku react na mwiri waku kwi mundu nyingi we hutagia na angihutwo na anything to nginya korwo ati ni thara kana mundu maingi kuri mundu ngi no ngihutwo na guoko kwina giko wona mwiri wake mwathiaria kwi no kangithamba na kirai kiria ungiare thamba na kio na ti ati ni undu ni murwaru no ni undu wa allergy ona gwikiranira nguo ni ukoraga mundu ngai kari murwaru murimu aca ni ngothi yaku tondu ngothi yaku ina thero iria ciratuma mwiri waku detect na thero icio ciki detect thini wa ngothi yaku wonete ni wambiririe gwithwa that means ati ngothi yaku ni aregana na kindu kiu wakorwo gika koguo the best thing to avoid to kurehe kihonia ri ni gutigana na kindu kiu wena ri no anyita point ya mwisho ni kiuria na kiuria giki kiroko niki gitumaga amwe ni manyitagwo ni allergy na aria angi matire muthikiriria our immune kana immune cito cia cells ni tofauti muno based na uria ci developaga kana uria ciumagira kana thini wa environment ito kana na genetic formation undu wa genetic koguo mwiri itu no reaction ya mwiri itu kana immune cia cells cia mwiri itu ni tofauti muno koguo no ukore ngothi yakwa ihiana o tondu tanie Cemania ndingikuhenia nie gutire kindu githukagira nie ndikoragwo na allergy ya kindu giothe no he mundu tawe ungikora ati ni waria mboco kana no waria kindu fulani na ni gia kunengera no wagia na allergy kaige most nyonaga aige makigira dawa cia piriton kugoithia allergy no riu ha ni turona ni kuri ginya genetic formation ati undu uyu no ukorwo ni undu wa kutiganirwo no ukorwo ni undu wa kwanyu koguo mwiro ri ngwicira ni wakorwo kinyita kira githia na mbere thini wa kana riria waigwa allergy ine twakwira ine live ya kawaida na ine cellular level ni tokorwo tugiko explain ni kigithia na mbere koguo kuri na maundu maingi makorwo andu makiuga ringi ni mamaheni ringi ni mamaigirira no ukakora andu ni maguoyohirio ni indo ta icio koguo for example togo wauga kathike mundu ni emenye kiria we utabatie kuhuthira kiria huthagira na andu matihanaine to nginya karuni for example ni etingikarete fulana kana kwina ki because to ni njwirira guhuhia riera riu ringi environment ringi rindu wa heho ni ukora ndabiri gwa thimura ndabiri kuhingana such things koguo allergy to nginya ya ikorwo ya gwithwa taru ya gwithwa turathi tugani ngothi aya kuri mundu hinganaga piu iyo ni twamenya ni mwiri waku ta adapt na environment kuri mundu utundaga for example no atunde ni kuhutia ni kindu na ni kuri mundu utundaga ni tandu wa kuria nyama na kuria indo iria maybe starafatarania koguo ni wega kwimenya niki ki utafatie kuria na ona dawa tumere ona dawa iria cimeragio ona cio ni ciri allergy dawa cia medication ona cio no cikurehere allergy angikorwo ni wega piu ati wa meria panado kana wa meria piriton kana wa meria capsules ni wiguago iyo ni form imwe ya allergy wow thank you very much ona ni thank you ni tando wa ndorere makorwo magitwirorera twacokia ngatho cia mwanya muno makiria we wa share we wa like we wathi na mbere gutubuatirira na nitukenete so ngatho cia mwanya erori aitu na tugacokia ngatho kuri mutaramu Grace na utawira mwega na wira uyu turenda tuuta turi ithuothe nie ithu tutamemerekia uge media number 2
nĩ tondũ wa we mwĩroreri gũtũshare nĩ wega gũtũshare kĩrĩa tũrarĩrĩria nĩgetha at least tũkagĩa na understandable. This teaching no ikorwo mũndũ take for granted, but I know atĩ ũndũ no ũtũme ũgũteithĩrĩrie mũno gũkorwo ũgĩtaũkwo makĩria kĩrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So ithuĩ tũrarĩrĩria andũ no mone cells na microbes tarĩ ũndũ mũrene mũru, no nĩ njũĩ atĩ through this information kũrĩ mũndũ ũrateithĩka. Na bado tũmere twĩna program ta ici tũreka cia andũ agima ciĩgiĩ mĩrimũ no matũrie ciũria. Kũrĩ na program bado ĩrathiĩ na mbere ya twana nĩgetha ciana citũ tarĩu CBC nĩ yũkĩte na njĩra njega na nĩ tũrenda makorwo magĩthoma mũno makĩria. So every Saturday morning nĩ tũkũ make sure at least nĩtwamũrehe nginya tabarĩra cia ciana iria cirathomithia ciana gũkũra. Tarĩu CBC nĩ aruta wĩra mwega, ciana cikorwo enlightened nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa cellular level. Number 3 nĩ tũrahota kũingĩra na gũkorwo ona mbica tũrĩrehaga thĩinĩ wa program citũ nĩgetha andũ makoma Kenya kĩ tũiguaga rĩ nĩkĩ nĩgetha ona cũcũ itware me mĩtaũrĩ-inĩ rĩ nĩ mekũhota ku understand. So ngatho cia mwanya mũno makĩria twacokia ngatho na nĩ tũĩ nĩ mwakena na nĩ tũĩ nĩ mathiĩ na mbere gũtwĩrorera na twacokia ngatho. Nĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emmah, tabarĩra nĩ ya taũkĩrwo. Tuonane nginyagia Saturday wengĩ tũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ cells and microbes tũkĩendereithia show ĩno. Thengio mũno mũtigwo na thayũ na nĩtũtikakathikei. Amen. Thank you very much. Twacokia ngatho cia mwanya nĩ tũiga nĩ wega. Kũrĩ mũndũ wa njũrĩ uga amen nĩkĩ. Nĩ gũkena tondũ kiugo kĩrĩa tũrabundithania rĩ nĩ kĩndũ gĩbataranĩtie gũkorwo gĩkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ. Ta ithuĩ nĩ tũthomete maingĩ na tũkahota gũtaũkwo makĩria. So nawe mwĩroreri rĩ ndũgĩtwĩra kana we wataũkwo nĩkĩ wathoma kĩ thĩinĩ wa program ĩno. So ngatho cia mwanya, have a good evening. Mũthenya wa Saturday njega na Saturday ya kĩrathimo na Sunday ya kĩrathimo na wiki ya kĩrathimo. Thank you very much. Thank you.